Ruri thai. Thai muthuri. Kirinyaga thai. Thai. Andoito thai. Thai. Tuwe goko county 48. Na niyo county ya diaspora. Na eno ni sub county ya Stockholm, Sweden. Ni gaithi nyingi muno tulamu gaithia. Atukeraro ritu. Na reo de maturuma girela. Na matudika girelia. Tuwe na agado muno. Ni uduwa feedback. Iria mutu hete. Na ona criticism ile sio de to gese mana gya na sio ta ndo no ega mudu akaruta go mahitia na ne getho na gya kamenya ari ego ithondeka ta gutir mudu kora go ye wika ore gyo tora murona ha tu na wa voro wa mu gena ni de gitu kwa muirani to ndo mora ajugo na ada ari kia mission ile ya to mutu mete kana ile adite gutunga to ruriri ni itana bago thi na bere ndikagiriria ni ne jira ga do itukore rori tutumete kuma le present day county ya Narok tuoga kore kajia do county na kuru county la Ikipia binya godio kore athara kanithi county ko hakana na kore ya Wathaburu na nura muge ko ate ne iga ginya kare matura na ne gabatura ko no ko to kinyete rori due to county 48 Turaki dhomete wako ni horo wa BBI. Na turaki ona diaspora. Tutikonsi ida guo muno. Ona tuare meet. Besha ona kukira ministry ya tourism. Bado tutile tuare kukona izo. Ate tuere ya doa substance. Kana ate ona netuake ilo kwa tuwe nali served seats. Turanyo naga parliament ya itare. Nekura kwa nali served seats. Shia Italians in diaspora. Mako maige ino ite igere de ino wa senate ya itare. Wako na the lower house. Mako maige ino ite igere. Mako mena ite inya. Makari kogona izo diasporas, Italians. Hizyo kito kutiri odoto oshio. Ona kutiri mudo eda kutuwe shiri obuo. Na maita maigene tolono wa krisi muige toalia. Tutida ato kero inyo murali ya mweko. Tolono wakane mohonie kane moiga neire. Na goko no haso toke hasa kwa wata adoareage. Todo korovuru wito ni mwega. Korovuru wito ni otuara kwa kwa gire ine. Ona kutiri mo Kenya oki kwa gikara kumaja ya Kenya. Taro ado ito nige dhado ona hede adhoku mare gire Afrika. Niko koro kutiri vruri mwega. Kana kutiri kontinenti ijega. Okay. Ta kontinenti ya Afrika. Na muna toki ari vruri wito to mudo aragi ya kwa wito Kenya. Leo uguo. Maudu maa mwono na magithi vrori wa Kenya na debate isi shie kuwasi ya constitutional change. Problemu yere ya tofeesa ka zaino wa vrori wa Kenya. Ni ate tuwaka ka adu visionary. Adurame Kenya ni adu waya kuenda kutogolio neida siyao. Ni wada huhu. Ni adu wakuenda kwehure ria na hao. Ti adu mena vision ate vrori yoyo ugeki nya ha. Adu waitu magete ide ka atea. No othe moka amena maheni. Makiheni adu. Uri ato ati no muikare odi to igira to gweko to rata ruri ato ere to uhuruto agatano tena ona gona muduri na ndiro ndire ena video ya rutete ogweto akora gwito gato ndo gweto bend githae ati agitwira ngane to aruma munene izu utire by the way bend ko ndo magira video sito izu agutire munene turumete na idhue ne kumwira ato mwira gore akuri Ure we bendi wadhi wako na Kenyatta. Ida wage na newe president wa Kenya. Duge mwerole ato mweraga. We oradhi yedega edha rege. Mudo wa Wikio kanyamukare ora ikio. Mudo wa we wako ne maudumaku marorole maroro. No duge mwerole akore. Muka mwerole mwenende okere obere. Adrode maraiga noe. Tigara na to mwudu to utora iga. Gato inako huwaga keke. No uutibu okore. Na no nyede mwenendewe okera gore akore. Na hizo tukwela gore ya kore. Hizo ya tukwela tukwela correct. Tutile tuwe gati tuwe president wa Kenya. Tutile tuwe gati yona niwe kire urunde kukaitani ya na odinga. None mwekire wakua maudule. Na maudule maigua adora hake kore hizo hake nare. Nuhigu hake kore ya maige no kwa divaisaga. Todo kwaja atari ya kuhi hizo hake na. Hauni hota hizo etio bao. Na kole odika gireria. Hizo hake na atari ya kuneo magote hizo etie bao. You are not a bad person. No ni gyoge tu kananado marago te idia baore. Ona ene ogo te bao. For example. Ido wange na kumwage na handshake na raira.
hedi tuwa kure tie kiuria tondu wathire kuria bodo na no uria ni mundu mugo mundu ngithie kwa mundu mugo utari utaetu kirira na ndoni ndo kiga tawo ni ugitambura ga thuri na turakwirite ringi ri no gatambura nginyo na njuri njeke ri ndugithie ukiheo kirira ai ugikwa ithu no tukioneke ta tutaraheana kirira kira gitagireire gikiri kiogo muhihi ukiheo kirira kiega Leo hizi turako requestio ithe wa ngena. Itanarekia nengero wa buru wa munge. Uhoro wa BBI, ungikorwo atongoria Mount Kenya region, arĩa maratũire mena inegene rĩrĩa ũrakiuga nĩ inegene, hĩndĩ ĩyo ũrarĩ kũrĩa Mang'u. Ũngĩkorwo nĩmaraingire nĩmarasapoti BBI-rĩ, ndũgĩtigane nao. Tondũ rĩrĩ mũthuri, ndũgĩtuĩka woka gwitũ-rĩ, gwitũ nĩkuoka wĩna inegene, ũkũrĩkũ gũkawĩ mũrakaru maya marakara ona gũtuĩka ona ngai ũrĩa mũtũmbi nĩ akĩrĩ marakara-rĩ tũkuonaga wĩ kũrĩa kũngĩ no gũtheka ũratheka wĩ gĩthumo wĩ kũrĩa Mombatha no ũkĩingĩra gwitũ o ta ũrĩa ndĩronire mwanake ũyũ ũreta bishobu arakwĩrire-rĩ ndũtige kũrakara mũno ti marakara mau ti mega tondũ rĩrĩ wakĩrakara-rĩ ithe wa ngena nĩwe CEO wa bũrũri witũ wa Kenya na rĩmwe tuona ũkĩnegena tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ we nĩwe komanda na nĩ ũngĩtũma maũndũ ma implementwo we wanegena-rĩ karĩ ũngĩ wagĩrĩirwo kũ implement maũndũ tau tuonire hĩndĩ ya bere hĩndĩ ĩrĩa mũtumia akuire na kana-rĩ ndonire ũgĩthiĩ gũ sack andũ kũu ũguo handũ ũrie macaria macaria nĩ wa transport ũrathiĩ gũ sack the wrong people rĩu-rĩ ithe wa ngena-rĩ andũ arĩa magũteithĩtie mbaona nĩ amwe waheire wĩra tondũ rĩrĩ matirutaga wĩra kũringana na vision yaku na ũrĩa ũrenda ĩke atĩ na nĩkĩo nĩ wega ona ũguo katiba ĩno ĩrenda gũcenjio-rĩ maministers mathuragwo na kuma kwĩ ma MPs andũ mathurĩtwo nĩ andũ andũ mena on touch on the ground that some of the technocrats ũkoragwo wĩ nao na nĩo magũteithĩtie mbaũ they are aloof ona hatirĩ nĩ marĩ moka gũikarania na mũndũ wa kawaida na kũu nĩ kũrona nginya maũndũ maku na agenda yaku rĩmwe tegũthiĩ wega so ithuĩ nĩ bũrũri witũ twendete nĩ bũrũri witũ ithuĩ twendete thayũ ithuĩ gũtirĩ mbara twendete no twendete ona ithuĩ-rĩ ithe wangĩ na ũguo tondũ gĩtĩo nĩ tuwĩ-rĩ ona ehe atongoria arĩa mathurĩtwo nao Mount Kenya region gĩtĩo kĩao tondũ nĩo mathurirwo nĩ andũ nĩgetha gĩtĩo gĩkorwo gĩtuĩ waheana gĩtĩo onae nĩ ũkũheo gĩtĩo wagĩra andũ gĩtĩo onao nĩ megũkwagĩra gĩtĩo na ngĩrĩkia-rĩ ngwĩra ithe wa ngena-rĩ ũgũkĩhe beef mũkorwo nayo na Ruto-rĩ inyuĩ mwehirie na advisers ciaku nĩ gũthiĩ kuonia Ruto kahiũ kena thakame na nĩ ng'ombe ĩrathiĩ gũthĩnjwo ndionagio rũhiũ rwĩna thakame na obviously ũrĩa nĩ mũndũrũme ndangĩonwo nĩ gũthĩnjwo arathiĩ gũthĩnjwo age gũikia thari rĩu ũngĩkona matiang'io nake-rĩ mũrenda kũmũpropel-rĩ mwĩna your brother prime minister-rĩ mũranjirie kũmwĩka atĩ tene mũno nake aranjia gũthiĩ gwĩka atĩ kwaria ũrĩa araria kũrĩa ta ũrĩa ararĩ Kĩrĩnyaga gũtirĩ hĩndĩ angiuga atĩ bosi waku nĩ Uhuru we mwĩna Ruto mũkoragwo mwĩ presidency na the vice president ũrĩa twarĩ wa mũico nĩ Kalonzo Musyoka ũguo ĩno ĩho mũthurĩtwo mwĩ pair na gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ĩragayanio no na nokĩo ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ wetĩkĩria Ruto andamainwo ũkoragwo ũkĩandamainwo we mwenyewe rĩu nawe wa bũrũri wa munge rĩ ũgĩtũtwarithie hau hangĩ ĩ thengio mũno gĩthuku wa mũirani nĩ ngatho mũno thai rũrĩrĩ thai Kĩrĩnyaga niĩ ha marĩtwo njĩtagwo wa bũrũri wa munge na gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ Rware ndĩ mbarĩ ya Kĩnuna ngaciarwo nĩ Mwangi tondũ niĩ ndĩ maina marika merĩ ma wathani niĩ ngũmwĩra ũndũ ũmwe maũndũ ma gwitũ Kenya rĩ nĩ maũndũ simple tũngĩmarora ti maũndũ complicated mangĩkorwo atĩ maũndũ macio nĩ mena mũndũ ũramatarĩria wega nĩ maũndũ very simple kĩrĩa kĩrarĩa rũrĩrĩ rwitũ na rũrĩrĩ rwitũ rũrarĩo nĩ kĩndũ kĩhuana atĩrĩrĩ nĩ atĩ andũ nĩ mendeirie ũguoya na magĩtĩkĩra ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ gathuri kau gagweta gĩthaĩ-rĩ Gĩthaĩ ti ũrĩa wĩinaga ũyũ ũratũhingĩraga atĩ nĩ ta aratwenderia guoya atĩ tũtikagwĩte atĩ mũthamaki anga kĩ. Niĩ ũndũ wa mbere
Niyo Uhuru, me I don't consider him as my mudhamaki. Todo mudhamaki wa rurire rwitu. He's not a political leader of Kenya. Mudhamaki wa rurire na president of Kenya. Those are two different issues we are talking about. Mudhamaki wa rurire rwitu ri ni mudhamaki umanite na mwenenyaga. Na president wa rurire ni president wa kurugamirira political system ya Kenya yothe. Ruko guori, Kenyatta is a political person, ti mudhamaki wa rurire rwakwa rwa Gikuyu. He's not my spiritual leader. He is just a political leader of Kenya. Na riu niko nguga atiri tugerie ku differentiate maundu maya. Na we githairi kamwira ukite gutwaririe utwenderie guoya ri wire acio marakwira maragutuma ri wambe urere ciana ciaku we wambe urere ciana ciaku githae wire tigwo rari kahinda kangi haha ukirwo ni atumia ati ndureraga ciana ciao ika atiriri nie ciakwa ni nderete ni gukwira ugithae aborere ciana ciaku muthuri natiganagiria ciana ciake uyuka kundaranie ta muthuri uyuka kundaranie ati ndere ciana ciakwa kana uyuka kundara ta muthuri ugikwetaga kabuku kau uragweta korimu ndikireria nie ndungindara githae nie hari nie ika mwana kanini nie tutiria rikana we wambe uthiurere ciana ciaku ireke secondary ta ciakwa ciana ciaku cioe PhD ta ciakwa na ciana ciaku cikoroni igurite nginya property ta ciana ciakwa ruoke ujaririe ni ndungindara githae abothi urere ciana ciaku no menye ni atumia igana gukorona ni ndingihia na tawe gicokio kiarume ugo ni gwingikwira wabe uthie utaremie mucie gwaku ungigoka ni kundara arafu ndungi ni ireke ndimwire ni ngwira thirikari yoneyo ya Kenyatta we have our democratic right of our opinion because what we are doing, we are demonstrating, and demonstrating is part of human rights. Ate inyue, mutigo tora gatore ate mwora gire msando mugikira asa, we are going to give you a run for your money. We katiriri, we uga nure date ugudre igwire mugitumadu inoro, ne mara nakafidi marauga gati, no matwede liye guweate, no to disappear toka Kenya. You make me disappear, you see, kana Kenya yoni ukarara. Ukahuro ni mwene nyaga, no ukahuro ni adu wasio protectaga ati maria, wasio aumite huko tuikaraga. Let me tell you, onawe dikosi yaku, they are numbered. Mwene nyaga nego iraga, your fate is sealed. Wehe yana command, uone kana ni ukarara waku. You give the command to onio uru, I challenge you. Drago challenge ni mwene nyorio giwehite. Na dole urehita, todu imudu wa maheni. You see, what I want Kenyans to understand is that the politics that I have, Kenya is not democratically enough to sustain the politics that I want to lead in Kenya. Kenya dege protect. Kenya siyase iria itwe to inasyo. The ideological amari that I have to come and lead Kenya or to give in Kenya or to participate in politics in Kenya. Kenya is not democratical enough to cater for our politics. Ko wamuge tuere ikarai ko umure, enego kotogo ikarai ngine yotoko muiro. Na idwere, we don't cease to become Kenyans just because we are in Europe. To umire Kenya ni madhe inamashio mwenamu. Aya, andu niru ima ratu niru. Na idwere toke mera matiketu makiru odarasa, maratu ere ikarai ko uwe. Na nebesa sito metere ide. Siako guka kumakira darasa. Toke mistu mwigite. It's our money. You're waiting for our money. We are 48 county in Kenya. Na tutire na representation on emwe. But anyway, I won't dwell in that. Inyue, aliamu reda goto follow. Ukai kiyama ine kia rurele. Nuraya. Ntuku mwako modate. That's where we are. The union dreda, my message today is based on very, very simple. Dreda kuiradu wa Kenya umuthi. Ate, our politics, kana kire higu shejia Kenya umuthi uyu, it's not based on BBI, kana written documents. It is the morality and the moral of Kenyans. Todu kutire higu muge koro mwena mwe moral people, mwe shire ni mwe koro na morality politics. Because the morality of Kenyans, metukua ya adu wa Kenya, uri ya Kenya meshira gia, uri ya adu wa Kenya makora wa makieda. Kana uri ya adu wa Kenya hakiri cha wale ikinyete. Neho politics na shoshitu ikinyete.
na niko ndi mweraga higo maita maingi ungithi kundu wiru andu aya mare behave niki mare behave guo to niguo meciragia. The immorality that Kenyans have cannot allow us to have good politics. We can write a million BBIs. We can write thousands of constitutions. But if our moral standards, if a gekoroshu kete tu no horo amla ambez na mnyonyi is, anga tua tua tua, anga isi mure itidi, anga isire tua tia, anga manga kaja, mana iti kariboka kaka, anga pegeje, a gekora unewa kirisia nyikinyete, then that's the kind of politics you are going to have. That's the kind of society you are going to have. Gutire higo hakirisia nyuki koro ireni ini yuguo. Mwe expect ati hae mwra ikoku maiguru. Oke amudho odekele furori. Nikioro na tuena gathia ka politicians. Nikioro na tuena gathia ka umuro onati katikimu wakira darasha. Nikioro na tuena gathia katikimu wakira fegi. Gathia katikimu wakira. Ine, besi siyakui waikia safari kom noshi ulire. Ine kugutire darasha aduma natu waloni ruwitha isi as we are talking. Aduwa shutarula ginya matiri madhivitari. Aduwa shutarula mani kutiri kedu na manatu iratiri. Ikara hirura ya kumu ikaragai. Mutikari yohoro wa Kenya. Tumire kuhune madhena masio meko. Nikioge ya tumire tumeku utugioka goku. Na goku tuwokari. We didn't cease to be Kenyans. No tutumaga besa ku. Tu chemist tu umuigete ni tuto trusted our chemists isio. Tutukatu umuigete ku estetine. We are the ones who sustain those businesses. Tukara jitu umuigete, ni jitu sustainaga. Tunye mutu utuwe de muendaga atu umagarura ato nyundo. Whose governor isho mueta kia kaisi umagaku. Whose governor isho umaguko. Una aduwa yari. Ni adu tulageri ya kumachanoga. Ni adu tulageri ya kumera na matiguaga. You see, Kenyans, me I want us to come to a deal. Dea tuigua ni atiriri. Let's not live in denial any other time. Nidrake nado igine maratu ika sensitive. Nidrona kwenna so many videos coming out. Korea tumia mararuta videos. Korea nake mararuta video marakarete mono. We welcome that. That is demonstration. And we must demonstrate in order to make people know our condition. Because you become conscious that way. Todorogotire higo ge make your position known if you do not demonstrate. Akikodo gihota kuma ajawere adu uriora iguare. That's our democratic right. Na Kenyatta dagiro ne wokagu itogoto ngatheri ya. Wokago torutera ora marakara. Ate tolo ne toa muero oriagiro ne wekana dekete. We are not quoting anybody else. We are quoting him. Auge tene miyake iko miyake nege aruto. But what is on the ground? Ona ageta Sabina Joy. Gaye katumia ageta kwate. Sabina Joy. Sabina. Gaki yoka kugatere. Ate Kenyatta miyatu hirire ne miyake iko. But that's not what is on the ground. That is not what is on the ground. What is on the ground is that Kenyatta is disrespectful to Ruto. Na atuiriri atiriri. Ruto ena ikomi nake ikomi. Atuiriri atiriri. Eh? We are not advocating for Ruto. I said, Ruto is another person that I don't support. Nye hura anyoka kiyogo. Alafu another thing ni atiriri. Nule tronire unianyi tire sonko. Sonko dreda kuri atiriri uhuru. Kayori nyita goga vana Nairobi. You see, this is the corruption I'm talking about, Uhuru. Where go three go get to cut away Mutokoria Vito, Ureni Takakidero, na Sonko, all the governors of Nairobi, Nike. Governor Nairobi, they are finding out how Nairobi has been eaten. And Kenyatta wants to silence Nairobi governors. That is why you see, go to the Modoge governor, Urani to area in Kenya. Magenyi tete kamuduka kakora gire mutumio ina kaya. Uwe wabondo. Eta wene wabondo kana wanigori. Obando re. Danyi tetu. Weiguru re. Nasiroe wa agrita re. No igua gomodi. Ize weiguru re te teo maria ene na agrita ene teo maria NYS. Kabura ne. Na yoke. Na ginya oyo watermelon. Ni teo maria. No igua siro osio. Sonko and Kidero are being harassed because they are touching Moi's money. They are touching Uhuru's money. They are touching etagwati kamudugaka. Wajige. Inywe ne maudumanyu. You will not fight corruption wars selectively, Uhuru Muigai, and expect that I'm going to support you. I'm not going to support your nonsense, Uhuru Muigai Kenyatta. Todo noginya gwere, urimu akia, noginya tokuire ni urimu. Urakari oreo kweda.
Na ndakwirire wega ngikorwo we mudurumeri tiga kwihitha behind armed forces kana commander in chief umera oguo ri uke tutarane tuone kana we mudurume kana ni ona ni ndiri mudurume ni jarito ni mutumia witagwo abui mwari wa gituathi onake ni aciaraga rumeme na heke na niguo gukwira umuthi ona umira witikia tiriri toge no ciaraga rumeme na heke noguo niguo gucokera ringi so long as you practice your power falsely and selectively we'll have to remind you nidi tukuigete wobici ni ndiragwetigira I've made peace with my God I've made peace with my family nie kenyata ndigwetigirite you call the shots I'm here waiting for you. Nadikta doko nye deri ya guaya. We'll tell you the truth. Lugere kereri ya re. Mudhuri yo yore. Neko moririka niyo. Idhere. Kule mudhuri droni de madhi. Tekuri ya mura ngagweti ya idhe. Mehoda. Momete gedhaka. Makira mudhe jomu atiriri. Mudhe entromile gedhakai. Entralu ilirewe ya di. Na weno wage tuwa presidenti. Dugetoka ereto mehoda. Tugesho kie family sheet. Kinyata no ya meriri atia. Kinyata meriri tutitoto. Tini dramu erete mushoke. Tini dramu erete muikare gedhaka. Nitini dramu tumire gedhaka ini. No nyikyo nani kweda kugo osia nasia mawo huru. Ore ore nguareli bedhmogo ate the revolution can eat its children. Nini dreda kukwero huru. Ona idwe sia nasia mawo. No toka muririka ni atole mwebari ati medero na agati sia nyugumuri tefururi. No kukulika ni gakwira atiriri. Ona inywe tutitoto, mukiria tutirare na inywe. What goes around comes around Uhuru Muigai Kenyatta. Leke gwere, shugo si adoguo, you will pay for those words. Todo, uruwadi genda kakia Mount Kenya. Muthenya mugi ma, utari na kedu wete kie mau, alumiashi ure maari na dhe nageza kainu. Uya soki amere, deko magaira muguda amere tiyo hama tomite ku. Todo niyo kare wadhanine, nwe ameguda yodhe ata veta ya adhugu. Na megoda na ibasha na ko arumire athuri maumete gethakaine riure thoguo kinyata ne muichi wa megoda mami wanyu onake turaigwa no megoda ku areheria ndu ginya ku kwenyu icawe elimikirere afara areheria ndu aheage ndu besa mehere ku onake no muichi onawe uri o muichi wathani waku kinyata ne wathani wa shaitani na bari yanyu nie nduri muthamaki na ndungituika muthamaki wakwa tondu thamaki ucio wakwa giko ni ngu marawita ucio ti thamaki umanite na mwenenyaga ucio ni thamaki utari wa mwenenyaga na ndingi utambura tondu gutire thamaki wa mwenenyaga umaga kuri mucii wa ngati wa kwendia ruriri na mucii kuma thoguo nginya we inyuothe muri mikora na muri ici akunyamaria andu tari uri nginya tuthi ndaragurire ndiri ciothe iria cie Kenya aragurire ndiri iria ciothe cie Kenya arashoka aratinangia ndumiri aranyihia bei kuma chiringi 40-50 iria rita riu aramenderia kibao agika oguo ri ithe ndaramenyaga ni andu aratinia miri ithe ndaramenyaga ni andu aratunya mbeca acoki oke arakari eyugithia atiriri I don't know why Kenyans are broke I mean come on you go to hell listen Uhuru Muigai Kenyatta where uri agukwira we your fate is sealed kuma kwe mwenenyaga. Onawe matuko maku ti maigi. Onawe matuko maku ni dakwira ti maigi. Onawe tika ukago dhakira adungo ra dhakira. Adoni ara akaru na jeshi ni dhakaru. Digozi na bere muno Uhuru Muigai wa Kenyatta. No ikego kuiro. Kiroro manyabo mwenenyaga. Nyago tura. Udhamaki mwero ni ura igira. Reu it's coming. Mwenenyaga ni ara hemo dhamaki mwero. Na dogoto tisha na dogoto ederi ya guwea. Kiroro manyabo. Itakuwa afuri wa muge. Mitonero.